Karibu sana mwiroreri witũ wa gũkwa Movies TV. Ngagucokeria ngatho muno na ngakwĩra nĩ thengio nĩ ũthiaga na mbere na gũtũrũmĩrĩra. Ũwe ũkoragwo subscribe-ĩte nĩ tugaga nĩ ngatho cia mwanya na ngagĩtanya kuma kwĩrĩgana ũkĩrĩ sawa na mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩringana na ũrĩa online kĩhana thaa ici nĩkĩo ndakiuga njethe mũirĩtu ũĩkaine ta Naserian. Mũno mũno tũmwĩta sister ya Karoka True nĩ tondũ mũthenya wa ira nĩ tũrakĩonire Peter nĩ arakĩaririe na oro hamwe nake Karo arakorwo akĩaria no mbere ya macio mothe twambe tumenye Naserian akoretwo ahana atia itanathiĩ mũno reke ambe tugeithie. Uhoro waku. Hi. Kũrathiĩ atia? Ona nĩ ndĩ sawa. Ndauga ngwethe ngwĩciria nĩ rĩa kerĩ rĩu. Nĩ rĩa kerĩ. Nĩ twĩkĩte tu interview tũingĩ nawe. Na nĩ ndagĩũka wanjĩta. Thank you. Nĩ ndakena actually nĩ kũnyonera mathaa maku nĩ njũnda kũruta mawĩra-inĩ maku. Thank you. Okay, rĩu rĩ arĩa manjũĩ njĩtagwo Naserian, Magi Naserian arĩa manjũĩ he andũ manjũĩ ta Nyagacũ harĩa video-inĩ ya Mũigai. Kana manager wa Karoka True na Miracle Baby kana sister ya Karoka True ũrĩa mũkũrũ. Wow. Na haha rĩ twĩha. Haha twĩ Sportview Spa. Kĩnyũthi gĩkĩ kĩha Sportview thĩinĩ. Na nona nĩ kĩnyũthi gĩthaka mũno. Rĩu eroreri mũndũ enda kwenjwo kũmasanjwo gwĩkwo tũndũ twega manicure pedicure ũgoka ha Sportview and Spa. Na nĩ ũrakĩona nĩ kũndũ very classic. Ni o gũkũ thĩinĩ wa Sportview Hotel Kasarani. Moka nĩ megũgũkora. Moka nĩ mekũngora nĩ megũkora irĩtu athaka akuma masaji. Mahana tani ugathi we mukenu eni. Naserian kuma kwĩrĩgana twa ndĩreciria dia mũico gatwacemanire kũrĩ embassy. Na nyonaga to koragwo ũgĩbanga functions tondũ na hĩndĩ ĩyo nĩ mwakoretwo mũgĩbanga mũgithi ũcio. What have you been up to? Niĩ kwasa mwaka ũyũ ndĩrambĩrĩirie na mũrurumo mũnene. Todo kuma January tukoretwo na mũgithi back to back harĩa Homeland hostaga every Friday and Saturday. Hostaga ini mwanya a mũgithi na irabu ingĩ ciothe embassy mũno kaingĩ ngoragwo Homeland. Rĩu kũu nĩkuo ngoragwo na entertainment na video vixening nyĩmbo cia andũ. Yani niĩ ngoragwo all over. No mũno thaa ici rĩu focus ĩte na kũbanga event mũgithi na rĩu mawĩra mangĩ makwa marĩa ngĩrutaga. Nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie mũno korwo nĩ kwanjia wĩra ũyũ wa gũbangaga mũgithi? Hihi nĩ gũkorwo atĩ sister yaku nĩ mũini kana nĩ mwendete maũndũ maya ma entertainment? Niĩ rĩ ona gũtirĩ mũthenya rĩ ndaikara thĩ ngauga atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngatuĩka host. Niĩ nĩ andũ manjethire o ũguo mũndũ akĩanjia nĩ therũ akĩnjĩra Naserian ndĩna kamũgithi na ndenda ũtuĩke host ũkĩo ni hostere mũini ũcio. Ngĩambĩrĩria na kĩrabu kĩ harĩa 44 gĩtagwo Untitled. Ngĩruta Untitled ngĩanjia rĩu gũpiki. Rĩu niĩ na ndapostio mũthĩ mũgithi nĩ ũkoraga turn up nĩ andũ nĩ mareyumĩria mũno nĩ maroka turn up inajitokeza andũ makaihũra. Rĩu niĩ ndĩ mobilizer ndĩ influencer mwega ngagucĩrĩria customers. Gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenges ciaguo na nĩ tuonaga aini ona rĩmwe nĩ magĩkoragwo na challenges. Hihi nĩ hostaga rĩngĩ ũgakora mũgithi ndũnatan ũrĩa ũkwenda ũtan? Nĩ gũthiaga ũguo. No mũbange ndaci mwabanga ndaci mũini agagĩũka no ũgakora customers matineyumĩria kana macambĩki ta rĩngĩ nĩ kũringana na economy kĩmũhuko especially gatagatĩ wa mweri rĩ mĩgithi nĩ wona kidogo nĩ ĩragũagũa no tũtingĩ complain tondũ no tũthongaga. Challenge ĩngĩ yani yo kũruta wĩra kũu rĩ no andũ nĩ manjanjaga mũndũ mũno. Rĩu nĩ ũkoraga andũ makauga rĩu ta rĩu no ngĩenda kũdate rĩ mũndũ akakũ mistake na wĩra ũcio ũrutaga na rĩu mũirĩtu atindaga irabu-inĩ. Niĩ ngoragwo niĩ mwĩroreri niĩ gũtinda ndindaga irabu-inĩ thiaga kũruta wĩra irabu-inĩ that is hosting events. Rĩu on the other side maũndũ ma kĩmũciĩ rĩ ugakora ndĩ mũtumia mwega ndĩ mũtumia mũtumia ũngĩtuĩka nginya wa mbũri. Koguo ko he mũndũ hau ũranyenda niĩ ndũkana ni mistake na kĩrabu nĩ wĩra vixening nĩ wĩra tondũ andũ nĩ matũrumaga mũno sometimes
No, the other side, mimi ni Naserian, kana nyina Natalia, mama Natalia. Haya, you are a mom? Yes, I am a mom. Ninde kairitu kamwe getagwo Natalia Wangoi. Ndakageithia. Oh, wow. We muhiku? Nie ndire muhiku. Ndire muhiku. Nie ndi single. Ndi single mother. Oh, single mom. No, nindira date chini ya maji. Chini ya maji uguo. To ko date na kuhika ri hizo ni vitu mbili different. I'm dating but I'm not married. Yeah. Wow. Yeah. Twanona ndutawe wira uyu waku. Aigi anyu maybe ni mwekoraga na challenge ringi uri urenda guku date ni muthuri wene. Na ni urakiona tha ici uria kuhana. Uria kunyitanite. Uria kunyitanite ni athuri ene. Ni uri wakora ringi in a situation teo hihi mundu wene uguo. Ninde ndageria kudate mundu ina family. But mimi on the other side gwiciri de wise tondu ona wamenya mundu ina family ri nie dire na shughuli na family yake ona difati kumeingirira tondu ni ndamikora riu nie fati go focus no yo turendana nake ona digeda ona hani ni mutumia ucio amenye ati ndirandate na muthuri wake. That's iyo niyo knowledge tondu the moment yamenya ri mukwanjia bara mutiguikara na thayu. So mimi ona ingigetha ici mundu ina mundu tutikanuge ndakwirira tutikanuge tutikana mwire wega muno na ndi wa gatatu ni ndi na thina ona wa kana haya wigari atia riu tondu no agikora mutumia ungi wewe urona ta mundu ni ubati guthi gu confront uria wakora asha ndigwiciria nie no mundu amenyire ta riu tuge twi handu ta ka restaurant ni ugu tukorererwo no ndigwiciria nie ingiko ndi waici ri go protect muthuri ucio tari hihi uradate ni undu wa family na ciana ciake na ritwa ri you should zip ukadate ukirite to ni uraheo gya kuria gya kunyona ni mureka maundu manyu wega ri no need of exposing yourself. Yeah. Wow. Wow. He mundu gwicira ntuhanyukire muno he mundu ringi wiguire we sister ya Karoka True na ndanake menya hihi ni first born tatu herege ka background ka family yanyu. Ithe turi iritu atano, we are 5 girls. First born etagwo Tracy, second born ni nie, third born etagwo Jane Wamboi, fourth born niwe Karoka True, na last born etagwo Queen Esther. Turi 5 girls, we don't have brothers. Wow. We na Karo no nyumwendete maundu ma industry. Na Esther he last born gaitu bado okay ithuothe kuma mathe ni muini mathe ni muini wa nyimbo cia kuguca mwathani na ni mutarani. She's a counselor ungiko ina depression mathina ma mutwe na ki ma marriage my mom who ana counsel watu. Riu mathe uini witu wamberirie mathe-ini ugacoka riu Karo nie ndikeinaga nie ndinge hoto naki ndingeina no na ni riu mwena uyu ungi wa acting ni thakaga Inoro TV Central Cinema riu nie ndi mwena wa entertainment no kuina ni supportaga riu Karo na ngamu manage. Wow. Hihi mamu wanyu niwe wanetire iheo ici cianyu kuona we ni act nake Karo ni araina na murendu maramenyekana muno guku bururi-ini witu mathiri nyambe ndimucokerie ngatho mathi ni arugamaga na ithui muno taru mathi ngumakie nie ndi hostaga irabu utuku. Do you know my mom ni okaga na akani support na agaikara metha ya host na agetia ka Delmont akanyua. Ndira wa host mu. My mama anakujanga wakiwa na my dad magaikara hau makaria na makanyua makona uria njika makenda kuona ni what is hosting. Imagine that's how my mom wana ni support. Oko ni mugithi wa Karo na dashi kodo mathi ni aguthie. So my mom she's so supportive and niwe tunyitiririe ginya tugagikinya haha. Thank you muno mom. Nijenia kuona video. Kuona. Tukithi na mbere ri twanona he chance he kahinda murari na ihinda iritu muno karia ka mundu gwetwo Peter ari thibitari hindi ria mwanyitwo ni kaundu ta kau tondu kare karitu. How do you solve your challenges ka challenge ta kau ta family? Kindu kia mbere ri kaundu kau ni gatukuthire muno
but today we thank God that man is strong. Peter tha icio no ngimura ni munoru piu ni arugeirwo wega biu ni Karo ni munoru piu na mathe bado ni playete part nene muno ya kurora Miracle Baby ona ni wonaga thibitari mathe aturaga hau 24 hours ndainukaga mathe araraga thibitari riu challenge ni ciari ho no above all ni twahoire Ngai muno twahoyaga Ngai ahonie Peter tondu mwana ucio ni ari muhinyiririku na ni akimuhoniri tha ici Peter ona ndirega kuigwa kiuga ati ni murwaru handu he's a strong man yeah wow nawe gwicira we mukuru kwi Karo yeah na we manager wao hari comments cikoragwo guku online ni mura support family yanyu mwena wa Karo ni mu supportaga muno mundu gwitwo Peter yeah ona ginya family ya Peter ikaga kumira online hihi niki gitoni riu kwenda matendete online he andu matendete online by the way wanakuaga silent followers na he andu mendete online riu gwiciria aciari a Peter ni andu matiendete maundu ma online tondu ni hinya muno mone ati me online kana me live so I think it's about mtu vile anataka he andu makoro online na he andu matenda gukoro online riu ugo niguo ningiuga hau eni na tondu we manager wa Karo Katru na Peter he hindi anirire ni gutuika muhunjia na tugicoka ningi tukiona ta gwa cenjia gwathire atia acha guticenjete Peter no aratuhunjiria ona niwe ithuĩ ni tukorwo na Bible study witu every otuko tugithie toro na Peter niwe tuhunjagiria tha ici Peter kiria ekite ri cukuru ni guthoma arathomera ni ku Bible study no nginya ko winaga process riu tha ici ri ni ku Bible study na with time ni tukumwigira kanitha munene muno mukage eni naga tuhunjiria haria muthikafu Askofu Miracle Baby haria mbere eni riu tha ici ana study ako shule ni acokire thukuru anasoma eni kogo gutire ati undu cenjetie gutire undu cenjetie no bado ungienda makuguthire mugithi ni aguka kirafu niguo ngwenda gukuria ni ria cenjirie ringi ti kuga ati tondu ni athire kanitha ati ndahura mugithi mimi as manager wao ni ndimebangagira migithi ni meguka na Karo na maringe mugithi wao wega na mariho mbeca ciao meke atia mainuke na sadi ni ukumukora kanitha-ini eni yeah wira waku ndi kuma manage hihi we woyaga process ire kuregireire mundu arenda kumeta niria afati gukinyira kana guthie gatia mundu enda gukinyira Karo Katru kana Miracle Baby ni ngoragwo heanite namba yakwa okora menda anywhere kana uraenda moke ma perform event ita uhiki birthdays baby showers anything any live music call me tukaria tukanegotiate tukabanga wira eni na riu tondu twanona nginya naini aini amwe mathite go perform hando ni Celian magacoka agoka kauga dana rihuo hindi iria ringi Karo mangithie hando mage kuriho ri ni wira waku ringi gukinyira riu kiria twikaga ri ni uria njika as their manager ri twabanga show ri kirafu ni kiagirirwo kuigirira deposit nigetha poster yume then makinya kirafu hindi yo riu ya mugithia go perform ri makariha bia mataingirite stage kuina nigetha tutikagiane na kirafu au anga kiki so that's how I work with clubs and events mata performete makarikirio mbeca ciao nigetha tutikagiane yeah na tondu kahinda kau gothe mundu gwitwa Peter ni akore murwaru ri gwicira saizi he is recovering na mawira-ini make na ndionaga muno ringi tara performaga hindi iyo undu ucio ni wa affectire wira wake kaundu kau ni kamu affectire muno ndwaria yake ni affectire mawira make nwanyita na makaro tondu nona riu maundu maingi ni mekurugama maundu maingi ni marugamire cause it was like 7 months thibitari riu gakora kuria guothe mahetwo shuri riu ikabidi shikanjwo tondu riu ndekeina ni murwaru na Karo ndekeina ika tondu ni aramurora no riu ni turathi tucokereirie ni mara perform ona ni merega go perform ginya Homeland ni merega go perform kirafu kiki kina kireto Red Barrel
wame perform riu ni macokereirie ni koguo mwaka uyu we ta manager wao tweterere maundu manene mwaka uyu mweterere maundu manene kuma kwi Karo na Miracle Baby maundu manyimbo mwaki ni turabanga riu na studio very soon ni maraiga studio ya go train artist kuina kuhura gita weka yani studio kinene ndio tuna hiyo project ndio tuko nayo sai na wenda guka haria Miracle Baby akugutheka rwimbo kega ri ni agukwandikira rwimbo no twike sawa na Syrian kuona we sister ya Karoka True na manager wao muthenya wa ira ni turonire matiri sawa ona hanini mundu gwitwo Peter ni arariraga na ona Karo nake no arariririe muno athi live na uhoro ucio ni utigite Kenya na ciuria nyingi muno ni tondu ni andu mari ma fans aigi muno kuma kuri were ugikonfirmira Kenya atona before twethete Karoka True kana Peter okay niyo ndurigi wa mbere ri ndori ya Peter ri ni amo affectire muno ni amo affectire na ki in terms of financially in terms of mawira mao guthie thi makaro guthie thi mamugithi na ki riu beca ici ona tondu aciari makiugaga ati turahothithia gatukaria gatukagura ngari na kiri they don't know the burden that was there riu ni aciari Peter Miracle Baby a Peter ni Karo akiuga ati marauga ati ni ahuthagira uria kuthukuma niguo maugaga no mati understandaga atiriri beca iri ihuthikite to an extent iki madrain reke ngwire ithuĩ twarutire mbia rĩu tukihana ta twaguruka rĩu nginya tukenje kuhoya uteithio online so hiyo kitu ili affect iki madrain ki financially ugakora rĩu ni makiamba makirugama show to Peter ni ahairwo bed rest abe ahone so financially ri magikome thi na thaici okay video cia ri igiuga ona ni igiuga matire sawa no ni tukumenya uhoro ucio we will solve it mundu othe urarorire ira ri they were not okay tondu ndai andu ona ndirahurirwo thimu ni andu ingi muno Peter niki ararira ni horirwo thimu nginya kiroko niki kurathie riu ndinahota kumacokeria no ni ndakimacokeria haha na mwiroreri wa TV eno ya Mombis TV ungiko hau na ni urenda andu akuhura mugithi mawira heya Peter na Karo wenda brand ambassadors mugithi go perform events ni o ciothe mukamahe wira nigetha ona magicokererie tondu ona no andu anini magicokererie financially uhoro wa financially kimuhuko na ni tugukena muno gwiciria mundu wothe by the way ni araelewa kuma hindi ria Peter kirwarire ndikoretwo akiruta wira koguo it's a confirmation ni makoretwo na financial issue ya financial problems they diagaga na no akimenya kwa ithuĩ yatorire mbia nyingi muno ni to we ona Kenyans by the reke ndimacokagirie ngatho to ni marugamire na ithuĩ muno korwo ona tio uria tungiekire ithuĩ ni twakinyite mwisho so Kenyans iria ma supportire Peter murathimu na mutikana noge kumumanyitirira mena Karo no yo ndoni ugiagwo kaundu kangi no goke never get tired kumateithia kana ona ni gukindeithio nawe eni na hihi no makorwo ringi magi support makenda support ringi ya mental problem kana mamonyweho riu hau ri okorwo ni mental problem ri okorwo ni Peter okorwo ni Karo riu hau tutigagira mam she's a counselor mam ne junior kuma guide wega na gwiciri maundu macio Peter arakiriraga mathi ni kumenya niki araika ati arariraga ni tukumenya what's the issue to ni ndiramenya what's the issue ndie ndiracamania nao Peter ri hindi ni tunire by the way ni afataraga mbeca muno na mundu wothe hari ari no confirm kana etikire Peter no akorwo na thina wa mbeca ni kuona murimu wake ni wa mudrainire mbeca nyingi muno na tondu ni mundu wari munene na andu arata nene nya athirikari ri umuthi uyu hihi arata acio ni mendaga ringi kumenya uria Peter ringi maisha make mathire na mbere acha andu aria mabuatagirira uhoro wa Peter ni andu anini muno ona he angi ma disappear magithie mona riu nwe mundu arwara murimo ucio ni ta murigo
He kuna wenye walistay na kuna wenye waliondoka. Na njokerie ngatho muno aya maikarire no aingĩ Dennis Itumbi akina Jagwa othe nginya president othe mundu othe warugamirie nake he mabuatagirira nginya ndagitari wake no amubuatagirira nginya umuthi uyu no namba nene nire yathecire nja. Na kaundu kau nikahapenaga mundu agena thina nikahapenaga na tutingimajaji no tumendete eni. Koguo aririe tondu we ni ukoragwo we so close na mawira maya maku na aya magikoragwo na irabu ndukimya umaririe nigetha hihi mundu ringi urabatara ndaci kana ki no akora giku reach out kuona wewe manager wa Karo na Peter. Riu ri ingenda kwira andu a irabu kana mundu wothe investor kana mundu wothe wi biashara yake wako we hau ni urenda advertisement ni urenda kuinirwo muno ni uini ni urenda live band ya mucii ni urenda live ginya ya kanitha Karo ni kuina nyimbo cia gospel ni akuina na thauti njega muno ni ukimui metire wira ucio hurira thimu na ni ngumahe namba. My number is 0721 388 877 0721 388 877. Wahurira ujurie undu wothe call me tupatane, we plan the whatever we are planning na tuguthe show na maundu magire. Eni he ni relationship ya Karo na Sheri Peter ikoragwo ihana ati tondu we ndungi akumenya makorwo me sawa kwa sababu nyina na Peter na Karo ri mendanite tahiti mendanite pio mendanite ni arata ona ithe wa Peter ni murata witu ni hari riu in-laws matenda kuingirana muno mutikakimenyerane but they are good friends. Karo angihurira nyina Peter thimu ni ekuoya ithe wa Peter ahuriro thimu ni ekuoya mathe ahuriro ni nyina Peter ni ekuoya so we are one family na tuko sawa. Riu ta manager na sister ya Karo True no utwire ati kihiko kia Peter na Karo gi sawa thaa ici ona tokorwo ira andu ni maratikirwo na ciuria nyingi muno gi sawa ni kuringana uria njui gi sawa apart from live yo moronire irari gutiaga andu matiaga kuhitania gutiaga tundu hapa na pale of which iyo issue nie ndire ndakorwo ati dikinyetie oge wa gutara mundu horo akihiko hau to dikire ndahika no my mom akona experience riu mam matigire mathe we mahe tuthiko kadhaa ndukuona maundu mau eni na tiria mbere na tiria mbere mana hitani ni mahitanaga kioguo ona actually wana Karo wathiite kandika hari Instagram akiuga single kori horo wa mundu gwitwo Peter. Okay ni uria ingiuga ri relationship ni ups and downs na guti ona we ona ko ni nditaga nduagaga challenge ciaku riu andu kuhitania it's a normal thing na gucoka no it's a normal thing so tuta sort your issue. Ni maati mundu gwitwo Peter ni arakoretwo na accident Peter ni arakoretwo na accident na Timoru thaici Timoru thaici to ni aragithondekirwo ni turamutwari thibitari arathondekwo na sawa. Riu ta we kiaririe mafans mundu gwitwo Karo True na Peter eroreri Miracle Baby Mombis TV eroreri Mombis TV mafansi Karo ni ndi handita manager wa Karo na nä ndimwendete muno nä uria you follow you like you subscribe and you wait for the big things nä tå rarekereria maå manene just chill ona hewe channel Miracle Baby arahingårire må thiä hau bado må subscribe mena alasi o maå maya ma podcast nä mareka ma podcast so team Karo True team Miracle Baby mgoje vitu moto ambazo tumewaandalia zinakuja eni so the relationship is fine
ya wako sawa, they are okay. Eni kongikinyitana ri to meguka ona imatwire na seria ni gitumaga mamu wanyu ende kurugama nao muno. Oi mathe na last time Peter akorirwo kiuga ati ni twaririo ni mathe na twacoka no riu ri mathe wa mbere ndakura ni very supportive na mathe ndendete, mathe ni andu aria matendete kuona marriage igithio ya mundu. So mom who ana try her best uri andu mategutigana, uri andu meguikara na thayo. Riu nikio mathe gutire muciari ungihura mwana wake. So my mom is always there for even us. Onani tone ndeka boyfriend handu twitanagia tugatwarira mathe ngomai na tukiuma tukauma tucuvite maundu na tukakorwo twi sawa. Eni wow. Ndirona we so different na Karoka True kana ringi na mamu wanyu. Mamu wanyu hendirigwo kiuga we no uhike wi wake ri kana wa gatatu ri ekuga atia mathiri ni tiwe urahika tiwe urahika ni nie riu mathe abatie gwitikaniria na nie uria ingienda tondu ni ni ndirahikio option ni yakwa mathe to kureherwo indo ari eni riu mathe ndangiaria eni wow yeah. Na hihi ri ningwenda gukuri no tondu nduri wakorwo ha kihiko reke ndigane na kiuria uria no urie reke ndigane na kiuria kiu mwaka uyu tuhariirie atia ta we riu mwenyewe mwaka uyu ri mwaka uyu ndiramuhe thayo ni megithi na project ingi turenda gwika he shooting cia acting turenda kwanjia twina team Miracle Baby za acting ni andikite script nyingi muno riu ni turamurehera ma movie yani nimwambia tu mgoje big things as team na Serian mweterere maundu manene muno na sana saizi mugoka mukani support hangi go support atia mani support na gukaga megithi yakwa ungienda video vixen wina rwimbo rwa gospel kana ni rwa secular wende mundu wa ku vixen uyu haha ungienda actor nyinde muthaki munene muno ngoragwo Inoro TV Central Cinema aria meroragira thaka kuria na Wadahuhu na kina Jogu comedian aciothe eni hari wira-ini uyu waku ri ni mugithi wao uri waheo wira ukiona ukiani ugifeel mugithi ucio ni wathie wega fiu ni wathie wega fiu ni wa Karo na Miracle he show twabangite nao show Naivasha kirafu kitagwo Wisborne Hotel tugibanga nao show njega he andu a Naivasha ni meumiririe kwahanago nginya andu gutiare ite makikuhura mugithi tukiinuka twari andu akenu tondu tutia disappointed fans ya Karo na Miracle eni na ni uri kurenge uri wa feel ona ingi ukiinuka wethi muno nikafu kage twathiite na guku gitenge itaguka gweta ritwa oi mwirore rito twaingira twakorire anga no ithue twi kuu tondu kiari kirafu kieru ni kuhingurwo kiahinguragwo riu nona andu matikioi gwiciri tuinire ite to no twakinire no nginya na ngoro igithi cinamite no tukiuga ni challenges cia maisha eni wow hena kaundu kangi ringi ungiongerera before turikite interview nie iro ingienda kuga mafans ya joke uha mafans ya Karo na Miracle support Miracle Baby support Karoka True page yao marekereria kindu content enda pale ulike ushare comment na nitumwendete muno na mimi kama na Serian na no ndimahe namba no mahe namba na hena ma sponsors ukujirete ni ukugwenda kugweta namba yakwa ya thimu ungienda Karoka True ungienda wira wothe wakwa kana wa Karo my number is 0721 388 877 jokere rigi 0721 388 877 eni na wahurira ni joyaga ona ngihura utuku ni joya to ni thimu ya wira eni wow ma sponsors geithire ndina geithikagi nawe mundu wa mbere gwenda kugeithia mundu nyendete muno muthuri wiho ni mundu etagwo chairman wa Shira wa Kiago geithika hari ya Garden Restaurant
tucemanagia hau every hwaini tukaria gathamaki tukaria tuguku haria Garden Restaurant. Chairman Wachira wa Kiago geithika muno. Wa keri geithie mundu etagwo Njogu comedian. Njogu niwe watumire uria twaganaga nake. Mundu ucio niwe watumire menyeke. Anjiririe kunjitira tushow agituma menyeke up to thaici njitagwo na Syrian kana Nyagacu. Njogu Ngai akurathime muno. Wa gatatu geithie Muigai wa Njoroge. Ucio ndimwitaga dad. Muigai wa Njoroge hari uri geithika muno na ningwendete muno ni watumire ni trend ni undu wa Nyagacu geithika muno. Wa kana ni my best friend, my close friend etagwo Ben Githai Mpendwa. Geithika muno baba hari uri onake by the nimemfanyia Vixen. Rwimbo rwitagwo ni wendo. Mundu nyendete muno ni mundu etagwo Mpendwa mwenyewe Ben Githai. Ucio ni murata wakwa muno, murata wa hakuhi tondu ni andeithagia muno tondu ni tuingi. Urathimo muno Ben Githai na bado nime Vixen song yake by the way. Na ndimwendete muno eni na ni mundu wa gacai eni na mundu ungi wa muico piu ingienda kugeithia ni aciari akwa ndimendete haria mari mageithike othe my mom my dad ithikai na ndimwendete muno na mafansi ana Syrian ni othe haria Garden Restaurant kwa wazee akina Githui akina Kinyari akina Kimoda akina Regina wote na wapenda sana eni. Wow. Na Syrian kuona we sister ya Karoka True na manager wao muthenya wa ira ni turonire matire sawa ona hanini mundu gwitwo Peter ni arariraga na ona Karo na Keno arariririe muno athi live na uhoro ucio ni utigite Kenya na ciuria nyingi muno ni tondu ni andu mari ma fans aingi muno kuma kuri were ugikonfirmira Kenya atona before twethete Karoka True kana Peter. Okay, niyo ndurigi wa mbere ri ndwari ya Peter ri ni amu affectire muno ni amu affectire na ki in terms of financially in terms of mawira mao guthie thi makaro guthie thi mamugithi na ki riu mbeca ici ona tondu aciari makiugaga ati turahothithia gatukaria gatukagura ngari na kiri they don't know the burden that was there. Riu ni aciari Peter Miracle Baby Peter ni Karo akiuga ati marauga ati ni ahuthagira uria kuthukuma niguo maugaga no mati understandaga atiriri mbeca iri ihuthikite to an extent iki madrain reke ngwire ithuĩ twarutire mbia rĩu tukihana ta twaguruka rĩu nginya tukenje kuhoya uteithio online so hiyo kitu ili affect iki madrain ki financially ugakora riu ni makiamba makirugama show to Peter ni aheirwo bed rest abe ahone so financially ri magikome thi na thaici okay video cia ri igiuga ona ni igiuga matire sawa no ni tukumenya uhoro ucio we will solve it mundu othe urarorire ira ri they were not okay tondu ndai andu ona ndirahurirwo thimu ni andu ingi muno Peter niki ararira ni hurirwo thimu nginya kiroko niki kurathie riu ndinahota kumacokeria no riu ndindakimacokeria haha na mwiroreri wa TV eno ya Mombis TV ungiko hau na ni urenda andu akuhura mugithi mawira heya Peter na Karo wenda brand ambassadors mugithi go perform events ni o ciothe mukamahe wira nigetha ona magicokererie to ona no andu anini magicokererie financially uhoro wa financially kimuhuko na ni tugukena muno eni gwiciria mundu wothe by the way ni araelewa kuma hindi ria Peter kirwarire ndikoretwo akiruta wira koguo it's a confirmation ni makoretwo na financial issue ya financial problems they diagaga na no akimenya kwa saithui ya torire mbia nyingi muno ni to we ona Kenyans by the reke ndimacokagirie ngatho to ni marugamire na ithui muno korwo ona tio uria tungiekire ithui ni twakinyete muico so Kenyans iria ma supportire Peter murathimu na mutikana noge kumumanyitirira mena Karo no yondu ni ugiagwo kaundu kangi no goke
never get tired kumateithia kana ona ni gukindeithio nawe eni na hihi no makorwo ringi magi support makenda support ringi ya mental problem kana mamu anyu eho riu hau ri okorwo ni mental problem ri okorwo ni Peter okorwo ni Karo riu hau tutigagira mami she's a counselor mama ne junior kuma guide wega na gwiciri maundu macio Peter arakiriraga mathini akumenya niki araika ati arariraga ni tukumenya what's the issue to ni ndiramenya what's the issue ndie ndiracamania nao Peter ri hindi ni tuonire by the way ni afataraga mbeca muno na mundu othe hari ari no a confirm kana etikire Peter no akorwo na thina wa mbeca ni kuona murimu wake ni wa mudrainire mbeca nyingi muno na tondu ni mundu wari munene na andu arata nene nya a thirikari ri umuthi uyu hihi arata acio ni mendaga ringi kumenya uria Peter ringi maisha make mathiri na mbere acha andu aria mafuatagirira uhoro wa Peter ni andu anini muno ona he angi ma disappear magithie mona riu nwe mundu arwara murimo ucio ni ta murigo he aria kuna wenye walistay na kuna wenye waliondoka na jokerie ngatho muno aya maikarire no aingi Dennis Itumbi akina Jagwa othe ginya president othe mundu othe warugamirie nake he mafuatagirira ginya ndagitari wake no amufuatagirira ginya umuthi uyu no namba nene nire yathecire nja na kaundu kau nikahapenaga mundu agia na thina nikahapenaga na tutingi majaji no tumendete eni koguo aririe tondu we ni ukoragwo we so close na mawira maya maku na aya magikoragwo na irabu ndukimia umaririe nigetha hihi mundu ringi urafatara dashi kana ki no akora giku reach out kuona wewe manager wa Karo na Peter riu we ingenda kwira andu a irabu kana mundu wothe investor kana mundu wothe wi biashara yake wako we hau ni urenda advertisement ni urenda kuinirwo muno ni uini ni urenda live band ya mucii ni urenda live ginya ya kanitha Karo ni kuina nyimbo cia gospel ni akuina na thauti njega muno ni ukimui metire wira ucio hurira thimu na ni ngumahe namba my number is 0721 388 877 0721 388 877 wahurira ujurie undu wothe call me tupatane we plan the whatever we are planning na tuguthe show na maundu magire eni he ni ndakena ndireka wega muno ni gutheriria Kenyans na gitwe riu tondu Peter na Karo they are very good performers stage very ni joy andu ni mekomanyitirira na no tugugithi na mbere tukendaga kumenya uria ringi makihana magikinya no mari to tukumathikiriria no tukumathikiriria ona Karo in fact ni gwari na Karo ni mugwethana very soon ni umwethe ni gwari nake umugutheka interview ni ongeria nake ni sawa ndakena muno ni undu wa kunyonera mathaa maku na wa tucokere haha niha nigetha tuhinge video haha twi Baba Shop haha thiini etagwo Baba and Spa haha uguo Sports View Hotel haha thiini waingira Sports View Hotel ni ukuona nona uria gwi guthaka hapa kuna massage kuna manicure kuna pedicure kuna everything in your facial taru nona uthio wako uria ura glow haha ni majekaga facial unafanywa facial na marahuthira the original products woka hani gukora ahikia thakata bomu wa monoka boga tukanirwa ago ku massage kwina men gentlemen athaka fio riu woka ha Sports View thini you will get everything haha thini wa Sports View Hotel eni ni ndakena muno na seria na ni ndire gwethaga maita maingi ni turecemanagia nawe nginya kuria megithi-ini event-ini na tugakorwo tugikiaraniria thank you muno na mwiroreri witu tukurikiria video itu ya muthenya wa umuthi hau na tugucokerie ngatho we utwirораgira hindi ria warikia kwirorera tigaga comment yakwa comment section-ini nigetha tukakimenyaga haria tugugicenjia na haria tweka wega nginya hindi wenge tukauga bye bye sasa hiyo ndio nini na riu ugwika